Rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC nĩ rugĩte bũrũri nĩ ũtacũkĩtie makinya ma kũgacĩrithia mbara ya kũhũrana na ungumania, makĩria hakinya maũndũ megemainie na thũgũrĩ ya thirikari kũgathĩkwo mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Kenya has made significant strengths in strengthening the anti-corruption framework. One that was significant was the enactment of the Conflict of Interest Act. The second one was the adoption of the anti-corruption guiding framework. And the third development, which has been debated by many in the public space and in the government sector, is the digitization of public procurement through the EGP. Komishoni ĩno oho ĩkiuga nĩ ĩhotete gũkinyia thitango ingĩ njerũ 79 igoti-inĩ, thitango iria itanyĩtwo gũcokia indo cia mũingĩ iria ciũrĩte cia makĩria ma mũigana wa birioni 4.8 mbeca cia gũkũ bũrũri-inĩ. The Commission filed 79 new cases in court seeking recovery of corruptly acquired assets, the highest number of suits filed in the last 5 years. Through these cases, the Commission aims to recover illicit assets valued at approximately 4.8 billion Kenya shillings. Oho rũhonge rũrũ nĩ rũtabanĩtie gĩikaro kĩa anyiti itemi matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kũhũrana na wongerereku wa ũhũthĩri wa maratathi ma ngungo marĩa makoretwo makĩhũthĩka wabici-inĩ itiganĩte nginyagia aruti wĩra a thirikari na wabici-inĩ cia thirikari. Kenya must never become a society where shortcuts supersede merit. Integrity must be upheld across every stage of our national development pipeline. It is very sad that even very senior people in government are operating under false documents. Na kũrũmĩrĩra ithurano nini iria ciratabanĩrio mũthia-inĩ wa mweri mũhĩtũku kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, EACC yugĩte nĩ yamũkĩrĩte mateta na kwambĩka ũthuthuria kia makinya ma kĩwatho kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magararĩte watho. Our intelligence people covering several polling stations. We could not, of course, cover all. We are analyzing the reports that have come back from those by-election stations. We will analyze the information that will come out of the report, and it's only after analyzing the report that we'll be able to address the issue sufficiently. Marĩtie ũũ hĩndĩ ya kũrekereria riboti ya mwaka wa 2024 2025 ĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya komishoni ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci.